We mwega mwirori wa Njata tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo nĩ njũĩ na thayũ na mũmenyerere nĩ mwathani na nĩ ũikarĩtio wega na Ngai agakũmenyerera na agagũtũria muoyo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ta ũrĩa ũĩ atĩ niĩ njikaraga ngĩgũceragia matũra matiganĩte na ngaikara ngĩkũrehagĩra andũ ageni matiganĩte bũrũri witũ wa Kenya. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ũmũthĩ ndĩ kaunti ya Nairobi. Na kaunti ya Nairobi ndĩ mũciĩ ũĩkaine mũno. Naguo mũciĩ ũcio wĩtagwo atĩa? Chiromo Female. Chiromo Female gũtirĩ hihi andũ mataũĩ na njĩra nyingĩ mũno. Andũ arĩa moĩ ruga ĩno yakwa mũno ya Gĩkũyũ metaga mũciĩ ta ũyũ mochari. Ũkaigua gwetwo mochari. Naguo mochari hĩndĩ ĩrĩa mochari yagwetwo nĩ iguaga andũ mahahũka tondũ o mochari yagwetwo ũkamenyekana hena mũndũ ũmwe thĩ ĩno agakorwo nĩ mũkuũ. Na mũndũ arĩkia gũkua rĩ nĩ mũkĩũĩ ũndũire witũ ndakĩigagwo nyũmba. Arĩkia gũkua ndaigagwo nyũmba, nĩ harĩ mũciĩ arehagwo. Naguo mũciĩ ũcio arehwo rĩ nĩguo ũcio wĩtagwo Chiromo Female, yani mochari. Andũ aya moka makaigwo gũkũ makamenyererwo, magaika nginya ndukũ iria hihi mũndũ ũcio andũ a mũciĩ wanyu kana mũciĩ kũrĩa mũgũbanga macakaya agagĩthikwo na kũrĩa agakiuma. Na arĩkia kũrehwo rĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa magĩkoragwo kuo tondũ gũtigĩũkaga atĩ mĩĩrĩ ĩgakĩigwo ũgacoka ũgatigwo kwahingwo na kuburi gũgagĩthio. Nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra kũu, magakorwo makĩruta wĩra kũu makamenyerera mĩĩrĩ ĩyo. Ũkaigua mũndũ nĩ athambio wega, nĩ aigĩrwo wega. No iguaga kwĩ mochari ĩganagwo mũno ta ĩno ya Chiromo, ũkaigua atĩ mwĩrĩ waku warehwo gũkũ kana mwĩrĩ wa mũndũ wanyu rĩrĩa ũrarehetwo gũkũ wa mũndũ ũrakuĩte nĩ ũrathondekirwo na njĩra njega mũno. Arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ aya. Na nĩkĩo ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ndakũrehera andũ arĩa mathondekaga mĩĩrĩ ĩyo wega na arĩa mamenyagĩrĩra mũciĩ ũyũ na andũ arĩa tũĩ atĩ nĩ andũ arĩa me ngoro nyũmũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ maigaga niĩ ndingĩikarania na mũndũ mũkuũ, niĩ ndingĩenda gũkuhanĩrĩria na mochari. Andũ mahana ũguo, no aya nĩ mombĩtwo kĩũndũ kĩngĩ tofauti. Na nĩkĩo tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ndakũrehera haha ĩrĩ gĩthima kĩa muoyo nĩgetha matũhe mwĩhoko na matũhe muoyo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na ngakena mũno nĩ gũkorwo ũmũthĩ ndĩna mwarĩ wa ithe witũ mũtumia, atumia ndĩmwĩraga mwĩ mbere, akoragwo eyumĩrĩtie na agathoma gĩthomo kĩnene mũno kĩna madigiri na kĩ, na agakorwo akĩmenya ũhoro wa mwĩrĩ waku, ona akamenya ũhoro wa mũndũ mũkuũ, na akarutithania wĩra kana akaruta wĩra gũkũ, na agakorwo akĩmenya ũhoro wĩgiĩ mĩĩrĩ ĩyo mĩkuũ ũrĩa yagĩgũikara na mũndũ atabatiĩ kũmaka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Na ti ũngĩ arĩ haha ũguo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũrĩ ũkũ na mwathani? Ndĩ ũkũ na Jesu. Rĩu nĩ ndoka gũkũ Chiromo. Na gũkũ tũrĩ nĩ mũciĩ ũrĩa wĩiguaga andũ makĩũgweta, ũkaigua andũ maiga Chiromo gũkaga andũ arĩa akuũ, mochari gũthiaga andũ arĩa akuũ. Ta tũgeithie no tũre kwanyu nĩkũ, ũcoke ũtwĩre wĩra waku wambĩrĩirie rĩ na challenge cia wĩra ũyũ na maũndũ marĩa wanatũngana namo wĩ ta mũtumia, na wecirie ta wĩ ta mũtumia kũruta wĩra ũyũ wa andũ arĩa makuĩte ũkamamenyerera na ũkamaiga wega. Karibu sana. Mũrĩega eroreri a Njata TV. Yes. Njĩtagwo Jacinta Wambui. Gĩcagi gwitũ Nanyuki ngetwo Jacinta Wambui wa Waciũri. Ngahika Kabete. Kwanyu nĩ Nanyuki? Gwitũ nĩ Nanyuki. No iguĩkana we no warĩkia Nanyuki. Ngahika Kabete. Kiambu County. Koguo mwoka Thiong'o Road. Gwĩtwo Jacinta Wangau. Ngau nĩ mũthuri. Nĩwe mũmenyereri. Rĩu ndutaga wĩra gũkũ Chiromo na to kũruta, thomeire o gũkũ. Ngamenya wĩra wa kũ preserve mũndũ athiĩ to kũmũikia o hau, ukamenya ukamenya wega mũndũ ũyũ no ũrĩa tũrarĩ nake nĩ akwenda kũmenyererwo na nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mũramũgĩra mũkagĩra kĩndũ kĩega. Na Chiromo kũrĩ andũ a Janet maraugĩte Chiromo nĩ ĩragwa mbere ya thiĩte mũno njuge Chiromo ndĩgwĩte, management ya Chiromo ĩrĩ o intact na ithuĩ tũrĩ o kuo tondũ Chiromo ndĩngĩkĩgwa na ithuĩ tũtigwo. Koguo Chiromo ndĩgwĩte na Chiromo ĩrĩ o kuo na no ĩrenderea na kũruta wĩra mwega ona gũthomithia andũ ũhoro wa kũiga mĩĩrĩ wega. Gũkũ gũkoragwo na arutwo marathoma kuo na nĩkuo thomeire, ũgacoka ũkarehwo mĩĩrĩ ĩyo hihi magathoma nayo. Rĩu wĩ ta mũtumia weciririe atĩa kana waiguire atĩ wĩna mwĩtwo ũcio wa gũkoragwo atĩ nĩ wahota gũthomithia andũ acio na nĩ ũgathomera wĩra ũcio, ũgacoka atĩ we no ũraranie na mwĩrĩ ũmenyereire no wĩige na thayũ na atĩa?
ndambire ngimenya mundu ari guthie roho wake nduri hau mundu ari gukua roho wake ni wathie riu koguo mundu uyu ndigiirwo no mwiri ndi umenyerere na nduri na hamu na riria arutwo moka guthoma ri twambaga tukamonia mundu uyu ri assume ari inakoma ati mundu uyu no okire na gukore angikorwo kimuhando atia koguo hindi ri uramuhando ukahando ta mundu uri muoyo tondu wira wothe turutaga wa Janet reke ngwire tiga ni andu matamenyaga tukoragwo tukirutira Ngai wira ona ria wetirwo giuka guku ri Bible iratwira ati we are chosen to be where we are ni gucagurwo tucaguritwo gukorwo haria turi ihinda riri tutungate Ngai koguo uyu ni utungata na ungimenya ni Ngai uratungata wi guku ukuruta wira mutheru tondu uria atungata muingi ukamenya ni Ngai uratungatira na hena marihi utire wira wa Ngai wa tuhu na ukarihwo koguo ukamenya ati wira uria ndiraruta ndute wira wega Ngai andathime ni undu wa wira wakwa ito tuhoyaga Ngai urathime wira wa moko makwa na riu ngikorwo wira uria ndiraruta na moko makwa ndiraruta wega ri ndingi expect Ngai andathime koguo kwanza tugetia ni kirathimo tukoragwo tugicariria hindi iria turatungata andu aya na wewe mwenyewe satisfaction yaku ndio satisfaction tungimita atia ati hindi iria inuka hwaini ukauga wira wakwa ni ndutire na ni ndutire wega koguo nayo ukiinuka wi mundu wina satisfaction ati wira uria Ngai akuhetio muthi ni kuri guayo koragwo thiini wa mochari muno na njira nene muno kwaje muno ona matura-ini ona gwitu gicagi-ini ni nguririkana gwitu area kungiakuirwo gutuika muciura ni urakuirwo ni kwagia na kiguaya kingi riu onagio kiguaya kiu ni gikoragwo nginya mochari-ini ukoraga nginya mundu akigua handu hakihituko hero kure ni mochari kona mundu agia na guaya kahuka yes aririkana handu hau riu weta mutumia ri ni umiriru ucio wageire wa gukorwo atiriri ni urahota gukorwo ati ni urahota go face mwiri wa mundu mukuo no kahota kumenyerera na njira yagireire na matuko maria wikarite thiini wa mochari-ini ino leke tugere wa mbere ni ritana tondu ngikiuma mucio uguo uge ndathi guthomera uhoro wa andu aria makuite ni mwito ukagia mwito wa guthi gutungata Ngai kundu kuria aria angi matangihota no horo wa kuhoyaga muno tondu wira uyu ukiruta wa Janet ni ukwenda ukorwo na divine intervention ukamenyaga ati to ni wira wina challenges nyingi ri na andu aria maroka guku makuirirwo ni andu mena anga andu arakaru maroria Ngai ciuria nyingi nawe ugakorwo wi the gap iyo ya kumaiguithia atiriri haha ri guguthie uno ona korwo ni athie ri kuri undu mwega mungimwika thaici koguo riria ndiho in the gap ya mundu uyu utigitwo na ciuria iareyuria koguo utangikorwo wina mwito ndungihota kuuruta ndira twarie na brother wi haria itoka ngethe niwe muno riu riu kwaja muno mundu ngona twarie muno mwiroreri kara hau we ni department iri gukoragwo thiini wa gukuchira riu we ukoragwo wi mwena-ini uriku thiini wa wira-ini uyu riu nie wira-ini uyu wa mochari muno riu ona ndikoragwo ngihusika muno na miri ya aria marathi guthikwo nie husikaga na miri iria irathoma na arutwo hau niho ngwenda gutaririe riu miri ino irathoma na arutwo ri nayo no yendaga ikabacirirwo igathondekwo wega tumenye murutwo uyu ni twana twitu twana turoka twitu nini muno ringi twana ona tutaramenya mundu aroka gukorana na ki riu nie ni kumahaririria ati makora mwiri ucio uri wa guthoma magakora ni kindu gitangi maiguithia guoya na muno ona moral support kona mwana to ucio na wa mukora ringi corridor ni akiari uhoro ndirathoma na maiti aca ti maiti ino ni spaceman na riu giki nikio githomo no muhaka wanji haha nigetha ukahota guthie cooperate mundu wi muoyo na riu kwenda ingenda kumenya ati andu tacio mathomagwo nao ri ni mundu utigaga ndikai kana hi ni mundu uria atanoka kuoyo ni andu ao ri kana hathiaga ati andu cio muthomaga nao muno andu aria mathomagwo nao ri ni andu mundu akerutira koguo ni ingigakua
ndwarwo Chiromo Rutani Martin wa Janet ngandika hĩndĩ ĩyo yakinya no ti rĩu ihenya no mũhaka ciandĩka gũkũ na ndũgoke ihenya gũkũ na gũkwandĩka kuma thiĩte ihenya ndiĩra gũikara ndũgoke ihenya ũkandĩka will ũkauga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngathiĩ ngatwarwo Chiromo nĩgetha ndagĩtarĩ citũ ithome na niĩ cihotage kũrutĩra rũrĩrĩ rũrũ wĩra wega. Ũguo nĩ kũrĩ andũ matigaga mandĩka nyamũ matigaga mandĩka rĩu na ithuĩ warehe mũndũ waku tũkahakikisha nĩ twamũmenyerera wega na nĩ mwĩyũragia kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ta ũcio oke niĩ mwĩrĩ wakwa ũgathomwo nani nĩ mũrĩ mwĩciria gĩtũmi kĩa mũndũ ta ũcio hihi oke aige niĩ mwĩrĩ wakwa ũgathomwo nĩ harĩ hihi nĩ harĩ karũgano tondũ nĩ njũĩ agĩũka kwĩyandĩkithia akoragwo arĩ muoyoi karũgano mũno rĩ nĩ njuge anga andũ arĩa athomu nĩ ega mũno maprofesa aingĩ nĩ merutagĩra rĩngĩ mũndũ anagerera gũkũ akĩona thĩna ũrĩa twarĩire tũkĩmũcarĩria mwĩrĩ wa gũthomwo naguo rĩu nake hĩndĩ ĩyo akauga atĩ niĩ ingĩgathiĩ nĩ thomwo naniĩ arĩa magakorwo kuo hĩndĩ ĩyo rĩ matikanarie thĩna ta ũrĩa ndarĩire rĩu koguo mũno mũno andũ arĩa athomu na mamenyete maũndũ marĩa mathiaga na mbere gũkũ nĩo mokaga nĩo matigaga mandĩka will mũno mũno nĩ akoragwo ĩrĩ against wish ya andũ ao no tondũ nĩ andĩkire rĩ agakĩrehwo koguo ona gũthoma no kwega wa Janet reke andũ mathome na mamenye atĩ no nĩ ũkaga ũgatarĩrio wega ũrĩa ũngĩruta ũke ũthomwo nawe na nĩ ithuĩ tũkũgĩraga kũrĩ ũrĩ we mũndũ wanyu okorwo nĩ andĩkire will we hũra tu thimũ uge rĩu mũndũ wanyu rĩ haha mũgĩrei na ithuĩ tũmũgĩraga gũtĩrutĩre mũndũ ũngĩigua no ti thaa ici ũngĩkaigua hĩndĩ ĩyo yakinya hĩndĩ ya Ngai yakinya no mũndũ nĩ akiugaga tene ona wirũ yatũ indo ithe ndwandĩkagwo tene rĩu andĩke uge hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakinya nĩ ndwarwo Chiromo na nĩ ũgakorwo moko-inĩ mega rĩu wĩtagĩte mũtumia rĩ nĩ challenge irĩkũ wana tũkaga nacio kũruta wĩra ũyũ challenges nyingĩ rĩ nĩ andũ monaga atĩ ta wokire gũkũ tondũ gĩthomo nĩ gĩa kũremire kana ta wokire gũkũ nĩ desperation ti desperation niĩ ndirĩ na thĩna niona ingĩaga gũka gũkũ wĩra ndirĩ na thĩna ndĩrĩ naguo mũthuri wakwa wĩra mwega nĩ anũgamagĩrĩra ti atĩ nĩ thĩna ndĩ naguo njugire nĩ rĩtana rĩu koguo ona mũndũ akuonaga gũtharaũ nĩ twaragĩrĩrwo mũno rĩu ũkauga atĩrĩrĩ rĩu wetwo nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra rĩ no thũmbĩ yakwa maragemia tondũ ũtangĩkorwo na rĩtana ndũngĩũka tondũ nĩ gũkora challenges nyingĩ andũ nĩ makũmenereirie wathiĩ street-inĩ yule mama wa mocarĩ ũkaiguaga werwo ũguo rĩ ũngĩkorwo ndũrarĩ na rĩtana no wĩigue ũru rĩu ona niĩ ona tũngĩthiĩ kĩrathi ndĩ cukuru no ndĩrongerera degree ciakwa rĩu nĩ ũngĩ nĩ ũkũigua mwarimũ athiĩ kwaria oro rĩu reke ngũtarĩrie hau ũrĩa hathiaga tondũ we ndarĩ akorwo ho niĩ nĩ ndanakorwo ho ngamũtarĩria tondũ rĩngĩ akwaririe amenereirie rĩu ũkona aca reke ngwĩre ũcio nĩ wĩra mwega na nĩguo ndutaga ti wĩra mũru na ũngĩkorwo ũrutĩtwo ta mĩaka ta igana rĩu ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 9 mwaka wakwa wa 9 mĩaka 9 na niĩ tiga irathimo ndingĩtara hathara no irathimo citĩkaga ta mbura tondũ rĩrĩa mũndũ oka akena nĩ wĩra waku akwĩra wĩrathimirwo rĩu niĩ ngagĩtiga ndĩrathimĩirwo na rĩu ngũria atĩrĩrĩ wambĩrĩrie wĩra ũcio rĩ angĩkorwo hihi andũ mathikaga mwĩrĩ wao ũmũthĩ rũciũ ũkona andũ acio makĩrota tũmaũndũ twĩho ihinda-inĩ kĩrota na we rĩ woka wĩra-inĩ ũyũ watũngana na mĩrĩ ĩyo rĩ wakorwo ũgĩkoma handũ ũkaigua nĩ ũrotire kĩũndũ kana ũkagĩa kĩguaya kana ũndũ ũcio nĩ wagĩire rĩa mbere woka gũkũ ũndũ ũcio nĩ ũkũgĩa na nyambe njuge mũndũ wĩtagwo Sami Nene nĩ andeithirie mũno mũkũrinũ ũrĩa ũkoragwo kwa Njata radio mũkũrinũ nĩ okire rĩmwe twacanganyikĩirwo mũno na Kang'ethe tondũ twĩ ndungata cia Ngai kanitha-inĩ na nĩ ndathiaga rĩmwe ngona atĩrĩrĩ gwatuĩkire mũndũ ũngĩkahutia maiti Bible-inĩ nĩ thahu
na gukihappen Sami nene agioka muthenya umwe na ngimuria atiriri riu thahu uyu na ni ndirawitigira muno kinya kurugama kigongona-ini ri ukanjeherera atia na ni andeithirie akinjira atiri ti thahu na gloves ri na ni wikirite wega ri nduritwara mirimu mucii koguo ri ruta wira wa Ngai ndungata na ni andeithirie muno na muno gucikaga advice kwi mutungatiri wakwa na hindi wengi woka ni ndakwirire Samuel Njoroge wa Mbugua ni ndungata ya Ngai nyendete muno tondu ingeigua ni ndirahoahorera kana ringi ona ugathie andu-ini ukona toreigwo kando ni ndimuragia kama mutungatiri haha hoya twetie favor na ni anyitagirira muno koguo hindi iria wothe mundu ethi ino ri ni erute muno kuririkanaga mumbi wake tondu Ngai akuhe hinya maundu ta macio na ndungirota tena grief ni unique riu tariu nie mundu itoi ona ngioka hau ndirona o mundu ndimurutire wira ni mundu ndimui tutire na attachment nake no hangi happen ni mundu njui kana mundu witu he hinya muno kumutungatira ona maita maingi ndanakorwo na thina njetaga Kang'ethe ngamwira mundu wakwa haha nie ndingihota ukaundeithiriria tondu twina attachment na wamuona ona ni ukufeel no grief ikoragwo iri unique uria we ungihota kuigua mundu wanyu ari hau nie tiguo ndiraigua nie ni wira ndiraruta nguigire mundu wanyu wega no we ni mundu waku ni mwatigana koguo no muhako kuigua kaundu. Thank you Murori gwiciria no he undu urathoma thiini wa aruti a wira guku Chiromo kana mochari ya Chiromo gwiciria he undu urathoma wega muno na ugakorwo ati na githima kia muoyo kina muoyo wiho no kamenya atiriri miri no tukorwo twinayo ni miri ihinda inini muno na ho tiga bata wa gwitigira ningi maundu ma manene kana ugetigira ati kana ng'ang'ania ni akuire kana ni gukuitwo kana ni atia undu ucio ni wikuo na twitikagire niguo kuri it is inevitable na uguo no muhaka kiriuka no uguo kuri thie ngi muno mwirori wa Njata ni gukora hamwe nani rega tuthie buriki hanini tugucokereria tugukorwo tukiaraniria na Kang'ethe riu Kang'ethe niwe ukorwo hare riu macini ni biu uraiguaga ati ni aguthambiria mwiri wega akuthondekere wega muno makiria ona thaa ici agikorwo ni ugigakorwo na gathina kahana ati waririe Kang'ethe kana waririe mutumia uyu ni wakorwo giteithika no korwo magitwe namba ciao cia thimu tukageria guthenga tuthie buriki hani tuke. Thank you Murori wa Njata ni gukwa mwanani tafara-ini ya githima kia muoyo. We wagiuka thiini wa tafara-ini no thaa ici ndirakumenyithia ati ndi kundu gwitwo Nairobi County ndi mucii uikaine muno mucii uikaine mwega muno witagwo Chiromo mochari ni kuria guigagwo miri yarikia gukua na ndiraria na andu makoragwo mena miri yo makimitungata aria mamimenyagirira wega muno twakorwo twaria na my sister haha uguo riu thaa ici ndiratwaria na brother haha witagwo Kang'ethe na Kang'ethe riu uyu no uraraga na miri guku akamiraria wega akamithondeka agagwikirira mwiri waku ithanduku wega agawira riu inukai ni ngumurora mwiri wanyu wega riu niwe ndira Kang'ethe atugeithie na atwire kwao niku acoke atwire mwiri ucio awiguaga ati akiuruta. Karibu sana bwana Kang'ethe. Uri uko mundu wa Ngai. Ngeithia eroreri hare no mere we niwe Kang'ethe na ukoragwo ku Chiromo na by the way Kang'ethe akoragwo ari muini wa bururi witũ wa Kenya nawe gutune kugo kia rwimbo. Karibu. Ndakugeithia mwiroreri wa Njata TV. Yes. Ni undu wa muthenya uyu na management ya Njata TV ndamucokeria ngatho ni kugia na tafariria mohoro ega methaga mohoro nginya rungu iria na andu methaga mohoro ma kuguna andu miturire yao na kumonia uria mundu abati guikara muturire-ini uyu ta Mr. wa Janet haha uguo aka Mukurino riu we Kang'ethe niwe gukumaigaga we ni wo moi biu we ni we riu ugikinya aria manareho na ithito guku we ni we kinya ugikinya aria manoka magokira Karibu sana twire kwanyu niko gwitu mwiroreri wa Njata TV ni kundu gwitkuria Kandara kundu gwitagwo Karugia Agaica Njiro location
na no riu nakuona guku ni wira na ni ngenagira ni wira uyu na ni ngenagio muno ni mucii mwega wetagwo Chiromo Funeral Parlour ni tondu ni mucii wi ngumo na ni mucii urutagwo wira ni andu matahuthagira ndawa matanyua bangi marutaga wira me sober ta ni andu metikitie na makamenya Ngai na marutaga wira mwega na ni wira ungenagia wa Janet ni tondu ni wira uria riu wa hakuhi tondu riu kuma moko-ini makwa riu ni moko-ini ma Ngai hatiri undu ungi tondu no kinya magere moko-ini makwa uguo turi wira muiria muno ucio akinyitio moko-ini ma Ngai aba ukinye moko-ini makwa aba aima moko-ini ma ndagitari oka moko-ini makwa nigetha acoke athie moko-ini ma Ngai riu kuma hau ito cira-ini no cira-ini ni mundu agitwirwo Johana mukana kuria ikenero-ini uguo we wambagiriria urutaga wa Ngai uguo ni wira na ithu turutaga na wigiririku munene muno tondu ni tumenyaga na tukona riu mundu uyu ri akaimira mbere ya Ngai cira-ini ahana atia uguo ni turutaga wira na wigiririku mwega tuka make sure mundu ucio ona korwo ni okire onake mwenyewe no akene ni uria igitwo ni uria aikarite wega no nyori turia atiriri we uzite wira o miaka igana ni ndutite wira uyu miaka mingi kuma 203 kinya umuthi uguo ni almost miaka ta 13 14 uguo wi mochari na we ukoretwo ukirehero miri ukamiga ni wira ndina experience ya kuigana ya kumenya uria mwiri ungiigwo na wage ona ungikorwo hana atia hatiri undu ona umwe itagikorwo ngimenya uria ingika mundu ucio tondu hari undu umwe ona riria turaruta na wira uyu twiraga andu umenye we niwe ureciria uguo mundu uria ri we niwe ubatie kumubangira uria kuhota guikara uguo ndangirema uguo ndietikirie he mundu ungirema kunyua ndawa kana ungirema guikara wega uria ene marenda yes ni kuri na andu manetigira muno andu marutaga wira wa mochari ugakoraga nginya micii mingi nuraigua nginya hindi ya kuranjatithia no horo wigie guthikanwo ngaki na andu acio mochari mumenyerere muno ni andu mekaga ngaki ni andu meguaya muno ni andu mataragiririo ni andu makoragwo mahana uguo niki gitumaga andu acio niki gitumaga mwikire andu guaya uguo eke tuge kumo teneri ni wira andu makoretwo mawitigirite muno na ni wira andu makoretwo makiona ati uyu ni wira urutagwo ni andu aria matari athomu andu aria manyua bangi andu matarutaga wira na njira njega ona njigua angi maigaga ati mucenjanagia nguo mukamekira iria ndambuku magathie na icingi na iratu iria itari njega no Janet gutire maundu ta mau wira urutagwo na wigiririku mwega na woka nginya record ya indo ciaku iria urarehire ni wonagio no karora ukona kana ni cio urarehire kana ticio mundu uyu ena nguo iria ciothe urarehire uguo ni wira turutaga na njira njega muno na ni undu wa githomo kiria tugie tugithomithagia andu aingi riu ona mochari nyingi cina andu athomu tuthomithitie uguo riu andu ni maruta wira na wigiririku mwega gutire maundu ta mau andu meragwo ati andu ni marutagwo sehemu nyeti maundu ta mau gutire kindu ta kiu uguo ni wira turutaga na njira njega nginya ene makaigua maiganire na makenete ona mukiona mundu wanyu yes nguria kiuria mundu gwitwo Kang'ethe riu tawe ni utigagwo thini wa mochari ino wi wika andu makainuka othe gatigwo githondeka miri ni ndutaga wira utuku mugima ndeika no cio mo guthondeka miri ta igana miri yothe gikorwo yukite utuku ucio no thondeke riu we ukamithondeka yo kimigaga wega ngimanga mithondeka wega mekira ndawa na ngimaigaga kuria mabatie kuikara na riu ri kiundu kiu giokiri ati ugituika ati ni ukumiriria undu ucio ni ndaiguaga ngienda kuruta wira uyu tondu hari muthuri umwe wa haitu muthuri ucio ni arutaga wira ta Mzee Kibiru na wira uria arutaga ri ni arutaga na gikeno na muthuri ucio ndari munyui wa njoi kana ki no ni onakaga ni muthuri urutaga wira na njira njega muthuri muhoreri uguo ni ona ni nderiragiria undu ta ucio na riu ona rira ndacokire guka guku mucii uyu wa Chiromo riu ona ndari na passion ya kuruta wira alafu ningi Martin umenye yo hingo ciothe tori urutaga wira waku na wigiririku munene na wendete wira waku undu ucio ni undu ukoragwo ina bata muno muturire-ini wa mundu kurutaga wira uendete ukimenya ucio niguo Ngai akuhete no kaurutaga na gikeno na hingo ciothe uka make sure ni waruta wira mutheru wira uramenya no ukenie Ngai ona tigana na uria kwandikite tondu uria kwandikite wa Janet thaa ici ona ndoi ni kuri kana uria ureka no wira waku ni urutaga na wigiririku undu nginya wathie na ndaimaho ona ake akona nima
andu akwa ni marutite wira mwega. Yes. Na nguria atiriri hindi yo wikarite na miri yo ri ndanaigua kesi nyingi cia andu makiuga ehe mundu angitwara mwiri kwiyo eriukaga kwi miri mwe ukorwo yohereirwo ithitu kwi miri hana undu mwana tugana na mauta mau inyui maretuiguaga andu makiri na kuguo nja to ni andu ni kwaria maragia na riu umuthi ndi haha utuhe uhoro. Maundu mau ni makoragwo mekuo ni tondu umenye andu ni mari culture yao na ni mari maundu maria metikagia kuri andu angi metikitie maundu mundu wao angikua no nginya kuri andu anga maimaga na kuthi makambata iguru uguo mundu ucio tarioka ekwo magongona maria mekaga angi moka mageka magongona ma gwikira cindano miri-ini kuri angi mekaga magongona ma guka magathambia mwiri wao magethambiria makoya mai mau itohekana magakua riu angi ni maigaga mai mau mathi anga meka atia mathondekwo anga mundu uria wamuragire ni agakua muthenya ucio na kuri angi nginya mokaga na nyamu ingi cietagwo ithitu tondu andu amwe mona atari turugano ni nikio njukire utuhe uhoro mundu wa Ngai no ni maundu makoragwo meku maundu real mwana mundu anoka ni akua no ena ithitu amwe ni mokaga mohetwo micibi na guku thiini ndaini thikiriria mwiroreri ina mbego ikundikitwo tutairie tutamenyaga ni ciake kuri angi mokaga mena ciongo cia muhuko na ciongo cia thamaki na mahindi riu rimwe ni tukoragwo na challenges tondu andu acio moka makuria indo iria maroria ri we ndungi expect tondu ndwitikitie maundu ta mau na ndui ni mwiri wareherwo ni mwiri we wareherwo uguo ni mokaga makaiga turenda indo cia muthee tukamuria indo iriku tondu nguo cia haha ni kingi mundu uyu ri kibeti giake ki haha ena magana meri acona tigana na icio turenda indo ciake uria indo iriku riu magega tutariria matwire atiriri hena indo irari muhuko-ini wa motho kana he mucibi urohetwo wina nyamu ngundike riu ni tukona challenges ta icio na riu ukaigwa hatiri kindu kingi marenda kana mbeca kana no marenda kindu kiu indo icio uguo andu amwe ni makona witikio mukari muno na we watuirie bita mundu wanaikara na andu acio ri ungiciria hihi ikoragwo ingo yao kana makoragwo mohete uguo me udini wao kana ni maundu ta mariku mau we utangi ungiciria tondu maundu ta mau we tawe ri no nginya ukorwo wanaikara uguo geci niki gitumaga andu acio meke uguo kana hihi ukanyita na mundu mwe wanyu andu ta acio ukanyita ukamuria ciuria hihi cigana ona agagucokeria Martin twanaria na andu amwe ao na reke ngwire Martin ona thina ona tuturite ri o andu ni mari witikio different muno we uria witikitie Ngai ri kuri angi metikitie tu maundu twao uguo micii ingi ni koragwo mena magongona mao makoragwo mahandite ni undu wa uturo wao riu ukona ringi okoni ta kigongona ni ta kiongo kiu kia huko kiu riu nikio kirangagira mucio cio wao ugakora kiongo giki ningi gia thamaki nikio kimamenyagirira matigakue ugakora mbegu iria ingi nacio ni cia kugiririria matikarogwo kana mone maundu matari mega uguo andu ni metikitie maundu mau matini na amwe makoragwo nginya menamo tondu nginya kuri andu mokaga nginya mwiri ukahatandikwo makofi nigetha uthie ukahurwo ugatandikwo makofi bara moka makahura mwiri biu makahura bara igua wetagirwo ati anko agoka anko akalima makofi makarima mwiri makofi na hari mutumia ungi wiriga ihinda ritari raihu kunjira atiriri nie ri ari na whisky njohi nene muno ino ni irari njohi yake na no nginya anyua atanathie aga kunyua atanathie arara akihura kiraitage githekoi arara akihura ago kana njohi ha mojari ngikimwira atiriri onanga niyo kimuhe mukundie mutumia ni ainikiririe muthuri mucuba riu kinyani ona ni ngakiona akara kimeria nginji tondu cuba irakiinikirira akiuria mutumia ni anyua riu ni uguo tutire thire ndingitandikwo ringi tondu wa kumuhe njohi utuku aroga kamwonura kumuhe njohi agirwo ni njohi nginya akua no aramenyotera akera mutumia ndehera na ndio mojari ha kumenywa ni aranurwo utuku okay
undu ungi mundu witwo Kang'ethe guku ni njini gukaga andu mithemba mingi ni kuri gwaka andu makaiga mundu wao no nginya ariuke kuri andu mokaga na makaiga mundu wao no nginya ariuke ona he andu meriga guka na kanitha wao na muhunjia wao muhunjia na kanitha na undu ucio ni wa makitie tondu ndu ni hetu maundu tungitumakanagia tondu kuringana na management itu ri mundu angigiukira aimeri ukwirwo ni mwari a mbeca na ni riu gutikoragwo na ungumania na murio mundu ucio athiko na mundu ucio athire ku ni mubukire ha na mundu na mageka maundu mothe riu meguka makahoya hunjia kaiga ni egukira kamwe akimuigirira mwako akamuhaka maguta raise up acirika magaikara kando makahoya riu nani ngeraga muthuri ugituruta nake wira aheta mutuku hinga murango andu aya matikoime andu aya ndagahe gukira maimire uhinge mirango yothe ito maimane mwafutwo riu natikaba agaikare thiini arute wira igene nie ndiukire Kang'ethe na kunjona nduke na mundu okire arehetwo guku gukira riu ti wega tondu ndungenda okire gukira okite guku ri ndungenda okire we tondu riu okira riu mwafutwo wira wira riu ni kwarehe thina tondu he mundu ira kuhekiza akanjira atiri Kang'ethe ati we moca riri ukihitia ukome warie ni mumuguthaga cuma niguo kana ni maheni ni kuri kwa hone inyuĩ mwana ikoguo hatikire mundu uri wokira guku ri akaguthwo cuma na hatiri uri wokira twiho tondu maita maingi makoragwo makireho kuma meciini kuma no amwe ni makoragwo na nganja muno kana mundu wao ni mukuo na ni mendaga kumenya mundu ucio aroragwo atia kana ni akuire tondu andu amwe matietikagia tondu mati ni undu uyu wa gikuo ri ni uyu gutiri mundu wendete ti ati onae no gukenie tondu handu hau waja guku ndaririkana handu haria ndi thaa ici ri ndari muniriri kari nyume guku ndithire ndungikena ugitiga kana gaku kana andu arataku niguo ati riu maigage kwari mati riu mundu ni endaga gukira Ngai ugike ati akuige kahinda uguo ni kuonania maundu mau ni mahapenaga maingi muno guku na challenge iria muhitukanaga nacio ni nyingi hena maundu ingi tutaririe mundu witwo Kang'ethe na ndio producer akwa nyonia haria atene kana ni break kana ni akuthi na mbere hena maundu maigana ona hindi ria ukometie miri yo guku kana hindi uramithondeka ri ni kuri na maroho tariu ni roho wakwa ni wa kuina ni ndita Martin wa Janet na ni njaragiria andu bururi wa Kenya tariu ndiraria haha uguo hihi ona ingikua ri roho ucio no waga gukua nie wa kuina ni kuri na mundu ngitogura igate kwina maroho ma majini na kina nake nimo marari nake ni kuri mundu ina roho kwina roho wa kabila fulani kwina mundu ina roho wa kabila fulani andu acio hindi ria me ina komeo makomete kuuri riu tariria njikarite ndi wika utuku ri rimwe ni njigua kai kwina andu marokira na ngathi ngahingura murango no ndacuthie ni ndionaga mundu no ngaigua murango wa gucio kururu no ndathi gona aca gutire mundu ngigucia murango wikarite reception ukaigua murango no wagucia aigua murango ukira ni imaginaga ngeciria atiriri ndui riu uhoro wa maroho ni muritu no menye riu nginya riu ona ithie turaruta wira guku ri hari undu mwe mati nimenyaga turaruta kundu gukite na andu mena maroho different uguo na kundu guku riu ona ithie tubati gukoragwo tuikarite tuiguite ono ukiraga Ngai akumenyagire ta andu riri kwi maundu maingi muno mangi nginya ona mangi mena mirimu miuru ki riu rimwe ni njigua kai ona andu maraina turwimbo rimwe tawi kana no ndwindikire o muini ringi no kuigua kari kaigua maini tuthauti twega no thini makirite ukaigua tuthauti tukeina no ni ndikire ndona mundu uraina na wahingura murango ndukuga makiaria ona wakwira ndutire kindu wonaga ni mamenya ni gwokwo ni mwene ora kujira ukaigua kare tunyoni turaina ku ukaigua kare tuthauti tuthaka tuthauti uguo no wakuhiriria wahingura murango kona anga hatire gacoka wira wakwa uria ngurutaga
na riu mundu witwo ria ri hinde wikarite utuku uyu ukimathondeka uguo ri we ri wita mundu wina mundu wa guku thiri ni atia uiguaga wikaranite na andu acio uiguaga atia ni atia wiraga Ngai kana ni atia uiguaga wina undu uiguaga wina uritu Martin riria njikarite kuu ri umenye ndi mundu ta mundu uria ungi na undu ucio ri maita maingi ni uhutagia ngoro yakwa no kamenya atiriri Martin wona mundu hingo ciothe ri ni ubatie guikara na gitio na andu na ni ubatie guikara uiguithanitie na andu aria angi na ndubatie kindu gietwo mwitio Martin kiu ni kindu kwasa tubatie gutigana nakio kabisa tandu witia na mwiri tandu ni andu ingi muno makua marari na mbeca nyingi andu marari nginya na ndege andu marari nginya na Prado ukerwo ino yuma yake no kugwagwa uguo undu ucio ni undutaga na njira nditu na ngeuria muturire-ini wakwa ri ni atia kindu kiria ndiciria ni atia ingika nigetha riu Ngai akenagio ni nie ni atia ingika hari family yakwa nigetha riri ona riria Martin muthenya umwe ithuothe tutiitura no ngi tubatie kumenya atiri na he kindu kimwe Martin ngwiraga uhoro wa guoya wa gikuo andu mabatie kunina kabisa tandu gikuo ri gikuo umenye ona watura wetigirite no gigoka hakuhi nawe neither tiwe neither ni mundu closer muno kuri we neither ni mwana waku kana gukanyu kana mundu we hakuhi muno umenye no ugeka atia no gakuhiriria hau eni uguo kindu kiria kibata muno ni ona njugaga atiriri mundu ni aikarage ready gukua ngo ciothe eni tandu riu aikarage ehariirie tandu we ni ngwiraga ona andu aria matako mehariirie matuheaga wira muritu muno Karau. Thank you. Ekene tukwirwo andu matakoragwo mehariirie gukua uria makoragwo makimagia riu hau niho ngwenda kumenya muno na njoke menye atiriri andu aria maikarite guku guteguka miri ya andu aria akuri mahoyaga mahoya mahana atia no kumenyaga mauta mau uguo mwiroreri na mundu gwitokangirira atia tutige gwitigira gikuo tondu ni monani no kwire ati bata kira bata no kuiguithania na Ngai na kiugo kiga muno kang'ethe waria andu matige mwitio thiini wa muturire-ini mwiri ucio winaguo utige gwitia naguo wega ni kugocithia Ngai umugocithia hindi no wi muoyo urutithie Ngai hindi wi muoyo tondu hindi ukomete na miri iyo kana hindi miri iyo ikomete umiroraga uguo kono ona ngihutio ndangiukira ona ngirokira winire Ngai ndangiina ona mundu ucio angirwa ni atia maitu ndu angika uguo andu mageragia hindi no mari mwiri uyu makagocithia Ngai tondu hatire kindu kingi tiga kumugocithia tafari ni githima kia mo tuthie buriki o hanini tucokererie na bwana Kang'ethe akorwo agitwira andu aria makuaga matebangite magiaga atia ndi guku Chiromo tukageri guthenga ngucokoro riu Thank you muno wa Njata ni gukorwo hamwe na ithuĩ ni kurikiria turarikiria tabarĩra ĩno ya githima kia mwana ndi Chiromo na he handu twatigirira mundu gwitwo Kang'ethe no getha turikiriirie andu aria manarehwo guku matakuite meharĩrĩirie niho tukuingagira au niho tuma uguo ni matuhea wira muritu tandu wa ungikuote utaharĩrĩirie gukua kwa hingurite maitho na gikuo ni giukire ukona mundu ucio ni ahingurite maitho na riu no amenya riu ene ni marenda kumukora ahingite maitho ugakua athamitie kanua ni mbu uraiga ugakua ukiura ona mwe makoragwo mari na irema thithi ni kugwa kiura mundu ndekwendaga ndekwendaga gukua no mundu uri ukuaga wiharĩrĩirie ri akoragwo ahingite maitho wega kanua akaiga moko straight tandu riu gukunjura moko mau na ni momire Janet ni wira muritu ntunogaga biu kumakunjura na kumaiga wega kumaiga straight na mwene aritu ni atungu ni aritu mumenyerere muno haya ni hari mundu wanoka akamwira tariu uguo maitu egutwiraga haha my sister egutwiraga no rutwo wiko kaundu fulani andu mathome naguo we ni waigua maruta mau we ni watukana nao mundu ogaiga uguo hari andu maigana ona mokite no mwene angenirie muno tandu okiri akinjira ati nie ngukite nigetha ndiheane agikinjuria amwe maigaga mundu ni ararihwo mbeca nyingi muno riu akinjira nie ndirenda ndiheane
na ngoragwo ndĩ mũrwaru nigetha mwana wakwa ũrĩa ngũtiga one kanyamu ndige ndamũrĩhĩra bithi na ndige ndamwakĩra kaburoti ndĩmũtige moko-inĩ mega. Ũguo ndĩ hai. Ũguo no ndĩhwo mbere. Rĩrĩa akĩiguire gũtirĩ kanyamu kaheanagwo akiuga ũhoro ũcio rĩ. Akiuga inyuĩ mũthiĩ mũgĩkaga atĩ. Kiuga kaba akuire mũtiĩ. Ũcio nĩ kanyamu. Na niĩ kĩiguire kanyamu rĩu ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩheanagwo. Hatirĩ kĩndũ kĩheanagwo. Ũke wĩyandĩkithie free. Nĩ free. Haya ũndũ ũngĩ tũrĩkie mũndũ gwĩtwo Kang'ethe. Nĩ harĩ ngari tũiguaga nĩ irakwamĩra barabara ũkaigua he ngari yarega gũtwara mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ gwoka gũkũ andũ mahana ũguo? Ngari imwe nĩ iregaga gũthiĩ no mira atĩ sijui no kire anga ahũrwo makobi acenjerio ngari nĩ aregeo. Na ciana cenjio nĩ icenjagio na nĩ mokona ngari ĩyo ndĩ na thĩna na yacekwo nĩ makanika na mũndũ agathiĩ. Ũguo mau nĩ maũndũ a Janet makoragwo mekuo. Okay, thengi ũngĩenda kwĩra anake rika rĩaku atĩ kana athuri a rika rĩaku mwega tũrĩkĩtie. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmera othe athikĩrĩria Njata TV nĩ atĩ mũndũ nĩ aikarage kĩndũ kĩa mbere aiguithanĩtie na Ngai no ũmenyage ũtũũro ũyũ tũratũũra rĩ wĩna bata harĩ we na andũ arĩa othe mwĩnao na ũikarage hingo ciothe ũkĩmenyaga rĩrĩa Martin wĩna kanyamu tiga nginya kwĩnyerekagia mũno rĩrĩa ũhũne ĩiguo kwenda kanuthu kana kiro rĩrĩa nguo njega wĩhumbe twarithia gakari kega ona andũ aku arĩa wĩnao mwana agwĩtia mũithikiri mũgũrĩre tondũ ũmũthĩ ta ũyũ a Janet ingĩhera kana wehere mwana ũcio waku agatigwo akiuga dadi nĩ angũrĩire mũithikiri mutumia wakwa akaiga nĩ athondekithagia njuĩrĩ wega nĩ angũragĩra karinda kega no maũndũ mau mothe waga kũmeka rĩrĩa ũrĩ muoyo ũguo rĩ ũmenyage ona mbeca no ũngĩthũkũma nyingĩ ona wĩige atĩa ũtigaga gũkũ thĩ ndũ ciothe ũtigaga gũkũ thĩ. Wow, thank you bwana Kang'ethe nĩ njũĩ we mũndũ mwega njũkaga haha ũkahe ciugo cigabata na ũgateithia eroreri na tũhe namba ciaku cia thimũ nĩgetha nake my sister atwĩre kaũndũ kamwe kanini. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0727 737 262. Sokera 0727 737 262. Mũndũ ũngĩenda agũteithie na njĩra o yothe no akwaranĩte ito wega nĩ wega. Thank you. Ndĩrenda tũrĩkie na my sister haya tũkwambĩrĩria nake na ndina gĩkwĩra ndĩna rwĩmbo rwerũ mũno ndĩraharĩrĩria na rwĩmbo rũu nĩngwĩna kĩbungoro kĩmwe na nĩ rũgũkinyĩra mũthikĩrĩria very soon. Mũthenya ũrĩa waciarirwo Ngai witũ nĩ amenyaga kwĩ mũndũ wĩtagwo tawe nĩguo tũrĩa kũroraga marĩa mothe aragerera ona marĩ ũhĩtũkĩire Ngai witũ nĩ amenyaga akoragwo amwe nawe. Ene rĩmbo rũthaka atĩa? Ĩyo nĩ new release. Ĩyo nĩ new release. Wow, gwĩciria eroreri megũkorwo magĩkũria kũrĩa mangĩona na weima no ũrĩmererera. My sister nĩ twakena na ndiũĩ ũngĩra atumia atĩa no tũkorwo tũkĩrĩkia. Atumia othe yes na makĩria Mothers Union tondũ ndĩ ũmwe wanyu ingĩmwĩra tũrute wĩra wa Ngai tondũ gũtirĩ wĩra wa Ngai wa ũkombo na mũno na ti kwĩyandĩkithia ũkarehwo Chiromo kana kũrĩa kũngĩ kwĩyandĩkithia ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa muoyo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkauma gũkũ ũgakorwo wĩ moko-inĩ mega. Na ciugo no iria ugire andũ makorwo makimenya mĩĩrĩ ĩno nĩ ihinda inini matungatĩre Ngai mũndũ atungate Ngai na harĩ ũrĩ wĩra ũrĩa wothe ũraruta ruta tarĩ Ngai ũratungata. Nĩ harĩ mũtumia wĩ harĩa ũkenda ũmũmĩrĩrie ũmũhe ciugo cigana ũna ta mũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 679309. Cokera 0721 679309. Na yakwa ĩkoragwo ĩrĩ open 24/7. Wow. Tondũ nĩ njũĩ ũyũ nĩ ũtungata. Kanja tũririkanie nawe rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0727 737 262. Cokera rĩngĩ 0727 737 262. He ũndũ wa thoma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na aya ũngĩ makora gũkũ wĩna gathĩna o karĩkũ wothe megũteithia na nĩkĩo njũkĩte gũkũ nĩgetha mateithie rũrĩrĩ rwitũ tondũ rũrĩrĩ rwitũ rwabatara gũteithio na njĩra o ciothe na ũgĩe na kũũmĩrĩria na ũmenye atĩ mĩĩrĩ ĩno mũndũ ũyũ Kang'ethe atwĩra wĩke ũndũ ũrĩa ũrahota thaa ici wĩna hinya
tondu woka haha wakoma mbirira-ini kana guku gukomaga guku ni akiri makiraga kuo na gutiri undu ngina noguo maundu maria makoragwo kundu guku tafaria ni githima kia muoyo tonana hindi wengi nie Martin wa Janet. Thank you very much ni kwa hamwe nani. Asanteni sana. Again.